Kũra kwa mwĩkũĩrwo wa njũragano Kevin Kang'ethe kuma thero ceceni-inĩ ya borithi ya Muthaiga gũtigĩte maobithaa ana a borithi arĩa marĩ wĩra mwĩkũĩrwo akĩũra haceke thutha wao kũrũgamio wĩra kumana na ũtebebu wao wĩra-inĩ. Komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Nairobi Adamson Bungei augĩte makinya mangĩ marĩa matacũkĩtio nĩ hamwe na gũthamĩrio kũndũ kũngĩ kwa mainspekta merĩ a borithi. Mũndũrũme ũrĩa wekinyirie ceceni-inĩ ĩno ta wakiri wa mwĩkũĩrwo John Maina kũratuĩka ti rĩa mbere gwĩkinya ceceni-inĩ ĩno na kwa ihinda rĩrĩ athiĩte na mbere na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Muthaiga. I don't want to open up or rather talk much about that because we are doing it, we are pursuing it. We are handling that matter. As you put it very clear, as police, we are not leaving anything behind in that matter. We are handling it with the need required and we are focusing all our interest on that matter. Because it is a case of interest as at now, I won't talk about that as such, but I want to assure that in due time, the results will be in. We are on it. We are on it. Maobithaa a borithi nĩ marathiĩ na mbere na gwethana na mwĩkũĩrwo ũyũ ũrĩa wabatiĩ gũcokio igoti-inĩ etereire kũneanwo kũrĩ thigari cia Interpol nĩguo agacirĩre thitango cia njũragano kũrĩa arekũĩrwo kũraga mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 31 na akĩmũtiga ngari-inĩ gĩcukĩro-inĩ kĩa ndege kĩa Boston. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njambi wa Njaũ.